Taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo arimũ a natharĩ makĩria ma 500 magomanĩte hamwe nĩguo gwĩkĩra kĩrore kandarathi ciao njerũ cia wĩra iria mahetwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa arimũ aya gũkorwo magĩteta kwa ihinda nĩguo mandĩkwo mawĩra handũ ha gũtũra mehokete kandarathi cia ihinda inini iria makoretwo makĩheo. Tuthiĩte rũgendo rũraihu mũno, thomithĩtie harĩ more than 10 years. Na nĩ rũgendo rũrarĩ rũritũ mũno no rũrarĩ rwega tondũ gũtungata twana nĩ ta gũtungata maraika. Tukaigua tũkenete ihinda rĩrĩ twatuĩka a kwandĩkwo nĩ county government ya Laikipia. Ici nĩ level 3, hena arimũ arĩa mena gĩthomo kĩa degree, twĩna arimũ 7, hena arimũ arĩa mena gĩthomo kĩa diploma, arimũ 380 ma 73, na twĩna arimũ pia a certificate 180. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Evans Kamau augĩte mĩhang'o ya gũthũrima wĩra o hamwe na gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩa arimũ aya a natharĩ yambĩrĩirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo gũtigĩra arimũ arĩa makũgunĩka na mĩeke ĩno ya mawĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Twanjĩrĩirie process ĩno mweri wa 2 hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo mũtaratara wa kwandĩka arimũ nĩ Council of Governors, na ũmũthĩ na kuma hau nĩ twahotire gwĩka interviews kũrĩ arimũ arĩa twĩnao gũkũ Laikipia, na kuma hau nĩ tũrandĩkire arimũ 564. Nĩ ikinya rĩkumĩtio na njĩra nene nĩ arimũ arĩa magunĩkĩte makiuga rĩu nĩ makũhota gwĩkũria tondũ rĩu matigũkorwo makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 10,000 o mweri, ĩndĩ mwarimũ ũrĩa wĩna degree agũkorwo akĩamũkĩra 61,000, ũrĩa wĩna diploma amũkĩre ciringi 41,000, gũkũ nake ũrĩa wĩna certificate amũkĩre ciringi 31,000. Rĩu arĩ tũkũhota kũ afford kũgũra tũploti twake na twĩigue tũrĩ arimũ tondũ tene tũronekaga tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno. Ona ũngĩraugire mwarimũ wa natharĩ mũndũ ararigagwo ai moyo arimũ no arĩa primary na secondary, no rĩu natharĩ nĩ atuĩka kĩndũ gĩa kuoneka na nĩ kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Arimũ twaikara tũrĩ akenu, aciari makahũthĩrwo nĩ mũrigo tondũ rĩu ona feeding program nĩ cikwanjĩrĩria cukuru, ona ithuĩ arutani tũkaigua tũkenete. Mũndũ nĩ arĩhotaga nginya kuoya karũni. Nĩ harĩ baida nene mũno Laikipia County tondũ arutani aya nĩ makũhota kũ improve the services ciao kĩrathi-inĩ, nĩ makũhota kũbundithia wega mena motivation, na nĩ tũra expect nginya ciana citũ nĩ igũthoma wega tondũ terms ciao nĩ improve, nĩ cia improve. Itua rĩa kwandĩka arimũ aya 564 rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.